wa gwikirio kura ni muingi wa county ya Kirinyaga kuria meranaga abai mwezi miwa kwerwo atia Ndutire nuri. Nindona ni wikite karisa. Mono. Ndathomeire kiangoma. Karibu sana Muoroto FM. Asante sana. Nyambe ngunegererie mweke niwe mutongoria wa ugeithie ngemi ciumaga na mucii aikaria kuria county ya Kirinyaga and of course ugeithie aikaria othe a Kirima. Wambere nyambe ngeithie aikaria Kirinyaga ndi macokerie ngatho Negwa ni gwitikira guthura na gwitikira guthura ndi munini na miaka na ngwiciria ni kioneki monire thini wakwa na ona mbere kunyitirira na maundu maria marangorete kuria Kirinyaga county andu makirinyaga ni maranyitirire muno na mahoya na atumia maranjerera na ninjui nituguthina mbere kuruta wira gera tukurie Kirinyaga ndu Kirinyaga ni gitu na no nginya gikure kabisa na ndimere thitima cia thoko no turekira ni turarikirie mwena wa kuria Kibingoti ndu turia ugange miciumaga na muci tugukorwo tugithi mwena wa Kimbimbi tugukorwo tugithi mwena wa Kirimunge na mwena wa Njukuini kuria Gisugu. Karibu sana na tukiambiriria tukwamba guthie thiini wa gicigo kia Mount Kenya tondu gicigo kia Mount Kenya tukiuga uguo tugutara kuma Kiambu guthie nginyagia o kuria Laikipia andu aria maragia ruthiomi ruru mama county tondu ungithie county ria muriganitie ya Meru na county ya Embu iragwatinda icajama kuria county ya Meru Kawira Mwangaza na tukoria kiuria niki kiraria county citu tondu wathie na guku Western wako sawa wathie Bungoma mesa wathie Rift Valley mesa no bara woka Kirimaini ma governor na ma senators ne bara theri thina witu niki ngwiciria andu itu ni mendete rimu gutengera muno na makenda gutinia atongoria aria angi maguru koguo gakora nikio nginya mwena wa Central Region tutakuragia atongoria ungirora mwena wa Lake Region Western Region atongoria aria waiguaga o hindi iria no mora igwa thaici ungirora mundu ta Orengo mamurerete nginya gatuika governor Amos wako warora uyu wa Siaya and at the end of the day andu akirima no nginya twitikire ona ithue gukuria atongoria getha tukorwo na kindu twitaga institutional memory na tukorwo na mundu arikeire merine koguo thina witu Central Region ni kwenda gutengera muno na kuona mutongoria kiumira ni turenda kwambiriria mbara citari kuria ire na rimwe tukarora na tugeciria tuina competition ukona mundu ta threat na mundu no wira wake araruta gutungatira andu ni undu ite ici tugiago ni cia mwingi ithue tuikaragira ta custodians koguo at the end of the day thina wa Kirima ni andu kwenda kugucagucania competitions itari na kuria ire na ni twagirirwo tuthome na region icingi na tuicirie uria tungicenjia utongoria wa Kirima ukorwo utongoria murikiru turonire President William Ruto gicigo kia Mount Kenya nikio kia muhire kura iria nyingi muno makiria athie kuria Nyanza nginya atongoria ria matonanaga maitho kwa maitho othe marari metha-ini imwe tondu president nioka na nioka tukuire kindu tungioya woka gicigo-ini kia Mount Kenya kwina bara nene muno gukiurikania no kingpin ukaigwa makiuga kingpin ni Uhuru Muigai wa Kenyatta ni arikirie miaka yake yo tongoria gwa kahinda gaka mundu uria murathie nake ni mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua kwina mundu uria yumirio gwitwo Maina Njenga tondu ni turakiona akigena micemanio na anake mena mundu gwitwo Wangu kuna makoga ni meguthie thiini wa county ciothe cia Kirima mundu uria tunyiteire muthigi tungiuga niwe tukurumirira no hihi na gitumi gia kugia na bara ici tondu wagweta horo wa bara niki kiratuma twikore hau hihi deputy president Rigathi wa Gachagua ehandite atia Kirimaini atawiri tombe turore the current government setup mundu ria senior the most senior leader thirikari-ini ino twinayo thaici na thirikari ikoragwo imwe na thirikari yahituka ni yahituka koguo iria twinayo thaici ni ya William Samoei Ruto na in the Mount Kenya region mundu ria senior most thirikari-ini yo ni Rigathi wa Gachagua na andu mende aria me utongoria-ini kana marege that is a fact na maundu ma fact ti maundu mangi debate koguo at the end of the day na nindakenire
Nindo ndonire our deputy president yakiuga nie kwenda twaranithie na tunyitane ta community na nginya mundu ta the former president Uhuru Muigai wa Kenyatta mamwaririe nindo githurano ni giathirire na going forward ta community no nginya twicirie ure tunginyitanira. Alright. Ona Maina Njenga ona aria angi aria mari Azimio ni undu tugaga nyumba na rika citikaga atia itiuma naguo koguo taruriri twicirie uria tungirari behind each other na behind the most senior leader thaici in the Mount Kenya region Rigathi wa Gachagua tumunyitire tumuhinya ni undu tungimweherera ndari na hinya ni undu hinya umaga kuri kirima giothe na tungikorwo ni twagayukana kana tukorwo o mundu ena gakundi gake muri ukaga kauga kanino kanga kanino okay koguo uria tungikata community na ngwiciria hindi ya githurano ya 2022 was one of the first times in the community ya Gikuyu yari kundu ngurani magayukanite koguo tugerie thaici ni undu githurano ni kihituku turore into the future ni tungia kunyitana ona numbers icio tugaga numbers tutengeretio muno by some of the communities numbers icio tugaga monopoly of numbers koguo tungiaga kumenyerera na tungiaga kunyitanira ta ruriri no tukorwo tukietio muno. Mama County thini wa Mount Kenya region ni gukoretwo gukirikana ati ni kurendwo horo wigimainie na one man one vote one shilling wige witu utwike ni ugututeithia ino ni ndeto imwe ira atinde kuna gukerwo thini wa mieri ira rathi na mbere ya National Dialogue committee na kurakirikana ni kuiguthanirio maundu maiganona maria matanyitwo gukorwo magikiariririo hihi riri ni ihinda ria gukorwo tukiaria horo wa one man one vote one shilling. Aya ndio ni twaririirie na nginya ta caucus ya Mount Kenya tugakorwo na micemanio na ndo makariz niyo ni njugaga ndingirumirira count blind no korwo kwina research ira niyo njikite kirinyaga tungikorwo tuki lose revenue koguo at the end of the day tugaga siasa ni local andu akirinyaga nimo mambere gutetera nditateteire andu angi nditateteire Murang'a na Kiambu na kuria kungi koguo uria twagirirwo gwika ni tuikare thi na tuhakikishe ati okorwo ni tura push agenda yo ni ira benefit ke ni ira benefit muikari wa kirima na wa mbere no nginya korwo ki benefit muikari wa Kirinyaga county na mathabu maria ni unjikite Kirinyaga ukorwo ikiruse mbeca tungithie kuringana na one man one vote one shilling county star Kiambu cigokorwo cikigia mbeca no menya nginya population ni ramata because that is what one man one vote one shilling is about koguo county ta Kirinyaga revenue ria tuhiago from the national government in the current setup igukorwo ikinyiha koguo ni utamuikari wa Kirinyaga nikyo kana murugamiriri wa tumia na mutongoria Kirinyaga county nikyo taraigwa ngigira maundu ma one man one shilling no county iria cira benefit ndikuwa tongoria wa machampion no nginya tetere interest ya andu maku and it is never a right or wrong time niondo maundu mekago hindi ria me mahiu na thaici nirio kuragayano na nirio kwina debate ya uria gukubango maundu koguo okorwo mundu kana mutongoria ni arona one man one vote one shilling ni ku benefit region yake athina mbere no andu automatically tu getha marie tutigakorwo ati no guo turarumanirira in a bandwagon mundu ambe ikareke research eke mathabu ketharie from an informed perspective hena hindo kwari na thina wa delimitation ya boundaries na ngwire thina uria rimwe tukoragwo naguo ta Kirima ni ugakora ati andu matiraria rimwe from kana ko engage from a point of information na hindiria debate yo na kiria IBC yetete abunge in the 12th parliament magimarerie na make proposals andu itumatia nathi koguo no nginya twetekire if we are pushing for something push it from a point of information tutigakorwo no guo turarumanirira thini wa gicigo giki kia Mount Kenya na tondu kwiragwo numbers don't lie na ni atia kingiguneka
hatekũrũmĩrĩrwo mũtaratara wa one man one vote one shilling. Njĩrĩga gũkorwo na mũtaaramu haha akiuga atĩ no hinya mũno president kũhota kũ-initiate ndeto ĩyo gwa kahinda gaka tondũ no hĩndĩ arakĩoirie ũtongoria. Hihi nĩguo gĩcigo gĩkĩ gĩtuĩke nĩ kĩagunĩka, atongoria aitũ marabatara gwĩka atĩa? Nĩ tũgĩte na nĩtwamĩkĩte proposals kũrĩa bunge okorwo nĩ mbeca ta cia NGCDF iria abunge ma constituencies maheagwo kana nĩ mbeca cia ngaf, okorwo nĩ bursaries cigayo separately na vote head ĩno ĩngĩ getha okorwo tuge constituency ta ĩno ya Alice gũkũ Thika nĩ highly populated mongerero kĩgĩna kĩa bursary na kĩongerero kũringana na capacity ya students. No ũthiĩ no korwo another constituency ta rĩu Kirinyaga county, Mwea nĩ highly populated and Ndia nĩ less densely populated. Koguo tuhakikishe atĩ in the basic amenities okorwo nĩ maũndũ ma healthcare, maũndũ ma gĩthomo macio nĩ mararorwo separate getha fund ĩyo okorwo separate at least andũ aitũ mahote kũrorwo in regard to the basic amenities. Koguo maũndũ macio marĩa twaragĩrĩria ma amendments ya NGCDF ona thaa ici nĩ tũra amendment committee ya NGCDF tuhakikishe atĩ threshold ya bursaries nĩ twahĩtũkia kĩgĩna kĩiganĩire more than 35% getha at least tũhote kũrora arutwo makĩria. No ũgakora atĩ mbeca icio cia NGCDF ciheanagwo on a prorated basis. Koguo nĩ tũkwenda kuhakikisha atĩ nĩ tũra make amendments okorwo nĩ kũndũ ta Thika, kũndũ ta Mwea, kuhakikisha kĩgĩna kĩu nĩ kĩongererwo getha kĩhote gũkĩta for students. Tondũ nĩ ndĩrenda tũkorwo twĩna ndagĩka cia gũthiĩ kũrĩa kaunti ya Kirinyaga tondũ nĩ njũĩ kũrĩ ona mathĩna marĩ okuo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria nĩguo twambe tũithĩranie maya megemainie na bũrũri. Wĩ mwĩwatho, wĩ wakiri, na tondũ wĩ wakiri hena mĩtaratara mĩingĩ mũno ĩbuatagwo rĩrĩa kũragĩa na mogarũrũku thĩinĩ wa gatiba, na gwa kahinda gaka nĩ tarĩho twerekeire ũhoro wĩgĩmaine na referendum kũringana na maũndũ marĩa metĩkĩranĩirio, ũhoro wa kwenactwo kwa CDF ĩtuĩke watho, gĩturwa gĩa prime minister, cabinet prime minister gĩkorwo gĩgĩkĩrwo na kĩa opposition leader. Hihi mũtaratara ũyũ wĩgĩmaine na mĩario ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kũrĩa Bomas ĩgũtwerekeria thĩinĩ wa referendum kana hihi nĩ maũndũ mũngĩhota gũcenjia bunge? Wanjikũ tondũ nĩ arauga mũtũrĩre nĩ ũritũhĩte mũno, ndarĩ na mbeca, bũrũri ũrĩa wĩikarĩte gwa kahinda gaka, nĩ maũndũ mũngĩhota gũithĩrania kũrĩa bunge kana no nginya moke kũrĩ referendum? Ambere kunyambe njarie ta mũteti ngwĩciria harĩa tũkinyĩte thaa ici na harĩa economy ĩrĩ na ta representative wa andũ ma Kirinyaga ndingĩ support referendum at this juncture. Na ngwĩciria ta thirikari ona ithuĩ twĩ sensitive kwĩ maũndũ marĩa marahanĩka. Nĩ tũrona ta rĩu maguta no kuongerereka marongerereka na maguta mongerereka cost of production ĩkongerereka, mũtũrĩre ũgathiĩ igũrũ. Koguo ngwĩciria no ũkorwo very insensitive hathĩ tũkorwo nĩ tũreciria maũndũ ma referendum thaa ici ta thirikari ya Kenya Kwanza, na nĩtũramenya maũndũ marĩa twereire Wanjikũ na nĩtũramenya maingĩ especially marĩa ma cost of living tũtihotete gũcenjia nĩ ũndũ wa ũrĩa global economy ihana. Na ta wakiri ngwahakikicĩria atĩ amendment iria tũgũkorwo tũgĩka nĩ amendment itahutanĩtie na ũhoro wa referendum kana articles iria cia constitution ciugĩte okorwo maũndũ maya nĩ maracenjio no nginya gũkorwo na referendum. Koguo maũndũ macio nĩ maũndũ tũkũhota gũkorwo tũgĩka kũrĩa bunge. Nĩ njũĩ nĩ gũkorwo na ngucanio, nĩ njũĩ kwĩna andũ megũthiĩ igoti gũ challenge that process, no ngũrikanie ona watho nĩ subject to interpretation. Koguo from where I stand interpretation nĩ atĩ maũgarũrũku macio tũgũkorwo tũgĩka ti maũgarũrũku megũtũma tũthiĩ referendum, no nĩ njũĩ kwĩna cira ũgũkorwo ũgĩtwarwo igoti-inĩ. I anticipate nĩ ũndũ nĩ njũĩ kwĩna andũ makoretwo makĩringa maũndũ macio and it is okay nĩ ũndũ it is a democracy. Koguo nĩ wega gũkorwo na rĩmwe different voices ketha rĩmwe ona ũkĩũra njĩra ũkamenya. Koguo it is welcome, no gũtirĩ referendum tũgũkorwo tũgĩka na it would be very insensitive gwĩciria gwĩka referendum thaa ici, very insensitive. Alright. Thĩinĩ wa nyũmba ya icirĩro bunge nĩkuo mawatho mathondekagwo. Governor wa kaunti ya Kirinyaga Anne Mũmbi wa igũrũ nĩ ararĩ na rĩendekithia rĩgĩmainie na gũ safeguard rĩrĩa governor angĩikio nja
ukerwo aheagwo miaka 2 ya kwamba kuruta wira kamuiria kurehetwo motion ya kumuikia nja toria turona mundu gwitwo governor kawira riu ni rita ria keri within a year na kindu gukorwo agitwarirwo motion teyo the same way kwina ituta riu thiini wa county ya Kiambu na county ingi tuonete hihi mwita bunge ni mubango uriku mwinaguo wigimainie na go safeguard akoni giturwo kia o governor wathita kuria county ya Uasin Gishu mundu gwitwo Jackson Mandago thaici ena cira umugumeire wigimainie na gutwara ciana thiini wa bururi wa Finland magathome na thaici niwe senator wa county yo koguo ni kuga tumaundu turia tuothe twakoretwo tukihanika no ahote kwamba guthie na guthinga hihi gutire na undu watho ugite ati mundu angiuma giturwa toria kurerwo term ya president miaka 10 yathira Uhuru arathie turoya Dagitari William Ruto akore gutindika yake 10 eherere mundu uri ungi nake kuoya the same way kuraga kugia na mawatho ta macio niki ni kunyambe jaririe maundu mathatu kuringana na kiuria kiuria right na njuge governor wa kuria Kirinyaga ndarorite njira make suggestion icio ni tuonete andu ni maratengerera muno impeachment kana ku impeach governors koguo korwo kwina kindu twagiriro gu safeguard ni kuhakikisha ati ona MCAs matire na liberty ya ku impeach governor ni marenda kumuhold hostage kana korwo ni marenda kumikini personal demand right at the same time to protect governors kana institution kana gite kia governor no nginya to protect nginya MCAs onao ni turenda kuhakikisha ati ni twa promote na twa protect rights ciao cia ku represent yandu ndio urakora kaingi ma governor mahitania na MCAs ukakora gwa kugutia development yokaga koguo ni turenda kuhakikisha ni twahitukia watho wa kindu twitaga ward fund aya ni twa protecting governors matigakorwo ni mara impeach within the first 2 years right. kana MCAs makahanyukira kumenderia guoya second ni twa protect MCA akorwo na right ya ku represent andu make na koro ndarenderio guoya ni governor ndio at the end of the day ni urakora mahitania na governor wira gwaku utekaruto mahe kindu gitagwo ward fund kindu gia gathatu senate ni agiriro ithondeke watho na nenda kine muno ni undu ni discussion twaragia na my colleague wa senate tago Anthony Chimera ati okorwo ni governor arikia term yake ndagiriro guka senate directly nginya term ya miaka 10 aikarenja miaka 10 na gucoka senate you know that is a direct conflict ungigikoro ati niwe urari county government na niwe woka senate ku oversight county government that is a direct conflict nyondo nkoro kwena any impropriety ria irathiete na mbere kana wici wa mbeca kana uhuthiri muru wa mbeca cia muingi right no guoka gwikatia gukunika na guthinga toria wauga kesi yo ya Mandago right koguo ni twagiriiro twahakikishe mawatho macio mathatu ni twathondeka na getha tukurie democracy ya Kenya nginya institutions citu hindi ria twakirire gatiba ya kana twahitukirie gatiba ya 2010 tutiamenya devolution niki devolution ni guka yokire ona gite giki njikarire kia women rep ni guka giokire na nikio waiguaga andu ingi matiamenya meciragia women reps ni handbag makuaga na katwo no matiamenyaga ni abunge ta any other member of parliament right. Na kindu giothe kingiko ni mubunge kuria bunge I have the mandate to do the same kugore ku twetekere ati ni twagiriro to protect institution ya county governments to protect MCs na tuhakikishe ati governors matireciria guka guku senate kana kuhanyukira getha makunikire maundu maria mekite hena mundu roria role ya women rep thiini wa bunge na thiini wa county ni iriku wambere role ya women rep kuria bunge itikoragwo curtailed by any law right na constitution ito ni provided ati nio dureto ta representative wa youth atumia PWD na any other marginalized community right koguo specifically wera wakwa ni ku represent andu aria marginalized no ndoka ko bunge ndire limited kurehe mawatho kana legislation tamu bunge wothe uri angirehe tada icinde na health amendment bill ire kuhakikisha ati mundu ahuruka mwiri ndura hingiririo thiini wa moshari makagiria family kumuhurukia kana mundu aremo kuriha bill ya thibitari
ndarahingĩrĩrio thibitarĩ ndĩna bill ya Kenya School of Law Amendment Bill kuhakikisha student arĩa marĩkĩtie arĩa mambĩrĩirie na diploma mayoka magĩka degree na matianathiĩ directly nimekukorwo makiadmitwo kũrĩa Kenya School of Law getha matuĩke mawakili na twĩna over 3,000 students arĩa matarĩ mahota kũjoin Kenya School of Law nĩ ũndũ wa watho ũcio koguo nĩ makorwo beneficiaries ciana citũ from all parts of Kenya watho ũcio wa Health Amendment Bill all parts of Kenya nĩ mekũbenefit nĩ ndĩrarĩ na motion ya comprehensive health education ĩrĩa ĩrahĩtũkirio na ĩra-approve nĩ bunge na ĩratũmĩrwo ministry getha ma-implement koguo kũrĩa bunge I can do absolutely anything I can lobby for anything Kirinyaga county nĩ ndakwĩra nĩ ndĩreka project ya thitima kũrĩa mwena wa Mwea nĩ ndĩrarobire thitima cia over 40 million Kenya shillings koguo at the end of the day woman rep oka gũkũ bunge nĩ ta any other member of parliament no ndĩna role specific cia kũrepresent andũ arĩa marginalized na nĩkĩo heagwo kĩgĩna gĩa ciringi milioni 8 per constituency o mwaka that is around 28 million Kirinyaga county mwaka mũgima na kĩgĩna kĩu specifically gĩthiaga kwĩ atumia youth PWDs kũrĩa Kirinyaga county tura focus on women economic empowerment tura focus on value addition ya mbeu kuringana na maundu marĩa mbeu njĩthĩ mararuta na tuga focus gutwara kana kuhe full scholarship ciana iria citarĩ na aciari na ciana iria ciumĩte family cia PWD kana nĩ PWD na thaici currently tutwarĩte thukuru ciana over 1,000 in Kirinyaga county na nĩ mũtũrathomithia tuhakikisha atĩ by the time tam yakwa ĩrathira ciana icio nĩ ciarĩkia gũthoma thukuru that's a span of 1 year yes ĩrĩa ũkoretwo wĩra-inĩ wow thank you nĩ ikinya rĩega mama county na kĩũria gĩkĩ no gũkũria tondũ nĩ ũgũtukanĩrio ciũria nyingĩ mũno tondũ wĩ mũndũ ũthomeire watho role ya senator andũ a Kiambu merĩga kũnegena makauga senator wao ndaramateithia ũndũ na makauga atĩ kwĩna mbara county-inĩ role ya senator ĩkoragwo arĩ kĩ thĩinĩ wa senate the miracle senator Karongo Athang'wa role ya senate nĩ ku oversight county assembly that is their main agenda na nginya constitution ya 2010 nĩ yugĩte explicitly atĩ senate nĩyo ĩna authority ya kũrora maundu ma county koguo okorwo nĩ revenue sharing and allocation okorwo nĩ maundu marĩa medical ta health agriculture senate akahakikisha atĩ mbeca iria cia matho hindi ya budget ciatwarwo kũrĩa county nĩ iratuĩka implemented okorwo nĩ maundu ma health thibitarĩ okorwo itirĩ na ndawa agatetera maundu macio okorwo nĩ maundu ma ngirigaca ngirigaca nĩ devolved agatetera maundu macio na wĩra wa senator nĩ ta gũkuga in short kũnegena hĩndĩ ĩrĩa maundu marahĩtana kuhakikisha nĩ atetera andũ make matwarĩrwo mbeca kũrĩa county-inĩ kuhakikisha atĩ okorwo kwĩna any delays cia disbursement kuma national government nĩ ũndũ mbeca ciothe igayagĩrwo national government na nĩkuo tũthondekagĩra budget akahakikisha atĩ kĩgĩna kĩu nĩ gĩatwarwo okorwo kwĩna any other oversight kana ciũria kana gũsummon governor gũkũ senate kuhakikisha atĩ governor nĩ ahota gũcokia ciũria nĩkĩ gũtarĩ na ndawa thibitarĩ-inĩ nĩkĩ ũrĩmi ũrathiĩ na thĩ nĩkĩ subsidized fertilizer nĩ thaa ici governors nĩ maroeire subsidized fertilizer na maũndũ marĩa mangĩ senator gũtirĩ kĩgĩna akoragwo nakĩo koguo matigeterere senator oke na mũradi matikoragwo na mbeca they have absolutely no funds zero nginya cia go travel ona cia go travel matikoragwo na ona nĩguo tũrageria kũmekĩrĩra tũbeca twa gũthiaga macinani kũrora project na kĩ na gwĩka oversight gũtirĩ mbeca makoragwo nacio tiga mũcara wao koguo hĩndĩ ĩrĩa ngwĩciria twarugũrire constitution ya 2010 andũ matiamenyire nĩkĩ mũndũ yakoragwo nakĩo kana mũtongoria wakoragwo nakĩo na nĩkĩ angĩtwĩkĩra what they can do is lobby tũrenda kwĩra nĩ thiaga ngahoya thitima na tũnyitanagĩra mũno na senator wakwa etagwo Kamau wa Mũrango kũrĩa Kirinyaga county ngathiĩ ngahoya project cia maĩ ngathiĩ ngahoya project cia mĩako kwĩna thukuru ndĩrahoire kũrĩa mwena wa Raimu ndĩrakaya 5 million na ĩgũkorwo fully equipped na icio ti mbeca cia ngafu koguo that is what a senator can do
to lobby on behalf of their people. No mbeca kana project ciake personal their own fund angihota. Taru niyo ni ukora rimwe kwina andu meciria ya umande pakoragwo na milioni 200. You know, mbeca ciakwa ni nini nginya ukira cia MCA ward. Nino dena 28 million per financial year. MCA ena mbeca nyingi kuongira nginya cia ambassador yakora ona ngwiciria 4.5 million, sometimes menginya milioni 5. Na wewe na counting inyanya. Ninde na counting na milioni 5 per financial year cia ambassador. Niondo ambassador kigena kiria tuheago ikoragwo capped vote head ya 20% of that amount. Okay. Na gogo muikari wa Kiambu atiga kunegenera senator wao. Senator wao ni aruta wira. Taru ndaigua ni aranegena muno. Aranegena ucio ni go wira wa mamuthurire arute. Kabisa. Mama County ni murahitukirie mawatho megi mainie na UHC. Na irarugurio muthenya wa rucio kuria Kirisho. Mutaratara uyu ubangitwo kuruta wira atia. Hihi mawatho maria murakorirwo mukihitukia president atanyitwo gukorwo akimacaina rucio akiruguria. Hihi ni mekuguna muingi wa Kenya uria ukoretwo ukirira ni uhoro wigi mainie na sekta ya ugima wa mwiri. Ninjiguaga ngigireka muno ni undu ni twadivogire health. Na ni unijitikagia that was a mistake. Could devolve healthcare. Ni undu ngithiuruka na to county ya Kirinyaga peke. Ni undu nonjario gwandu meshini governor ndirahura. Ngithiuruka nginya county icingi ni njaragia na colleagues akwa. Niguaga thibitari gutikoragwo na ndawa. No gakora ndo itu ni maragireka muno. Na at the end of the day hindiria tokire thirikari-ini kana hindiriatoire thirikari ni twaugire twina kindu gitagwo the plan. Na part of the plan yari kurora healthcare na kuhakikisha ati twina UHC. Na mundu uria wa haria thi niwe turarora muno. Ndu kaingi warora andu aya mema wira-ini mena health cover. Right. No karirikana hasa uria wa haria thi ndari na health cover. Koguo UHC ni kindu tuta co-implement, tutingia to co-implement overnight. Nyondo it is a very ambitious plan for Kenya. Nondikana hinderia Obama saudo kuria America. They came up with Obamacare. And it was implemented in phases. Yotongia to co-implement overnight on a budget yoto tinayo. Koguo uria to gweka na UHC ni ate egukoro ki implement in phases. Tada icinyo ronire neto ra andikire CHPs over 100,000. Right. Aria megukoro ati ni community health workers ni mararora na magakoro na database. Nino kendo twagite ku invest in terms of health ni database. Taruta icio ngithie Kenya wetie database ya no koro ando aria maratreat for this and this ugakora tutire na a clear data ya koguo kana the correct data. No ugakora from a point of that to operataga on a black point ati nduramenya na ndungihota go project in the next 5 years. You know, nokoro tadaici cancer is on the rise in Kirinyaga County. It is one of the counties that has the highest rate of cancer. Why? Niki no nginya tuyurie getha tuhote gukorwo na detailed research ya kuhakikisha ati ugima wa mwiri ni uraroro. Koguo UHC na watho ucio wa UHC uria turahitukirie kuria bunge ni wa kurora mundu wa haria thi no tuko implement overnight ni tugukorwo na challenges ni ndo nishikoretwo ku nginya thaici rimwe ni ukoraga nginya thaici ni undu wa wagi wa mbeca treasury tirahota ku release the funds on time no gakora ati ni undu health ni atwikire devolve. There's a bit of disconnect between the national government na county government. Na ni tukwenda tukorwo na clear framework ketha turirikania ati thirikari ni imwe. At the end of the day county governments tigakorwo cira working silos. Ugakora ati wathi thibitari urero ume haria nja kugura ndawa ume ugure gloves matire na basic things. Kwa maundu ta macio ni muturahakikisha ati UHC ni twahakikisha mundu wothe Kenya ni akavu. Tadaici I think of 40%, around 15 million Kenyans ni momena covered at NHIF. Aria me active of that 15 million is only around 43%. Ogoni ura imagine na most Kenyans are at the risk of a very critical illness. The likes of cancer. Kiria ya higo, you know, mirimu iyo iria twaiguaga chronic diseases. No, they've become very common. Koguo ni twagiriirwo twahakikisha ati UHC ni turamba tukarora mundu uria wa haria. All right. Tuthie kuria county ya Kirinyaga hena kiuria kimwe giatigara giki ni kiuria hinga nakio kuria county ya Kirinyaga riu mutengerete mwe 2027
Aya nä tå kinyire 2027 Kirinyaga nä må kinyä thä na nä kä nä å tongoria kana no gå kinyangana kå rä a kå rakinyangano tarä u nä twä rä ga kuona nenda-inä na ningä ona mohoro-inä twakä rä onamo na ngwä ciria no å horo å rä thä inä wa igoti å kwä giä å hå rä two nä nyanake na wä må tongoria må nini muno må rango the same Karũngũ Thang'wa Methũ atongoria anini arĩa twĩ nao thĩinĩ wa kĩrĩma Ndĩndĩ Nyoro hihi kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩkĩ mwateng'era ũguo uroria in general kana uroria in specific no me no nginya kaunti ya Kĩrĩnyaga kwĩna nditimũrano cia 2027 na governor ũrĩa wĩho nĩ kwehera arehera no hena ngũcirakĩrĩria ũguo kidogo cirorete ku ninjugire kirima nitwendete muno kurenga maguru atongoria arĩa anini kana arĩa maronekana nĩ mareyumĩria thĩna nĩwe na mũrango ũngĩona nĩtũrakinya hau ũngĩona mũndũ aumĩrĩtie mwĩrĩ wothe maĩ-inĩ no ũngĩarageria kumĩria kĩongo akamũmindũkia thĩinĩ mundu uria arahura ungi nicio umiritie mwiri wothe maini ni undu uyu ungi no kugeria kuhuhia arageria kuhuhia ni u ni hindi ndiraingiriria utongoria-ini na ni hindi ndirageria kwirera na okorwo kwi kindu ndekire hindi ria ndaingirire ni kweherera mbara no andu magagucaria na waruta wira waku andu makaga gukena ni undu ngwiciria rimwe atongoria anini monekaga taguo marateng'era muno tiguo turateng'era niguo turetumana tukaruta wira ungiona ta Ndĩndĩ Nyoro ena ngumo ni runia rutaga wira tiguo ati Ndĩndĩ Nyoro augite kwina giti arenda tiguo Ndĩndĩ Nyoro ati augite ati kwina mubango arabanga no niguo etumaga na akaruta wira wake ungiona mundu ta Methũ tiguo ati augite kwina giti arenda no niguo nake ekaga atia etumaga na akigeria kwibanga koguo ndingiuria atongoria a Kĩrĩma aria makurite giciaca ni atiriri matige kuona atongoria anini magiuka makamona ta threat ni undu ngwiciria mundu ta Waigũrũ ni mukinyu haria agirirwo kana haria angienda akinye ni atuikite CS ni wetha ici COG chair tungikorwo turorania nake ki actually ni ta muciari wakwa ni ona ndeciragia ndaingira siasa ni wagirirwo kunyonia njira na njokerie Martha wa Karua ngatho ni undu turari nake iyo muthenya wa iyo ni anjaritie na kindara na tukiaria muno na kihe hinya na kinjira utongoria uguo niguo gukoragwo no nginya wiyumĩrĩrie getha represent interest ya andu ma Kĩrĩnyaga no represent utari na guoya at the end of the day ngucanio ici cia Kĩrĩnyaga ciraumana na succession politics ya 2027 na ngwiciria kwina andu mareciria ni makabanga andu ma Kĩrĩnyaga no andu ma Kĩrĩnyaga uria mu matibangagwo ni undu ona aria mari ku thirikari ni magiririe ni monire uria monire koguo ngwiciria thaici objective ni kurutira andu ma Kĩrĩnyaga wira na ni nguthi na mbere kumarutira wira na haria nguhota na ndimatetere okorwo ni projects ndimatetere ni undu at the end of the day no mia ni undu wa kiri koguo ndingiona maundu makihitana ndingihota gukira na ni uru ngwiciria andu ma Kĩrĩnyaga mahete giti kiu na miaka ino ndinayo nyingire ona ni nduike riu ona ndiriaragiriria maundu ma muingi ni undu at the end of the day Wanjiku niwe ena bata na kaba mwena wa Wanjiku ni mwena wa Wanjiku ni mwena wa Ngai. Alright. Mheshimiwa tondu twina ndagika ta 6 na ndagika ici 6 hihi ni maundu marĩkũ bangĩire mũikari wa Kĩrĩnyaga kwina project twinacio thaici flagship project ria kwira ya mbere ni tupange kesho program iria turatwara ciana thukuru na over 500 orphans na PWDs ni mekorwo makiheo full scholarship for the 5-year term riu thaici ni 4 years na ni ndira focus on basic education na ndenda focus na ciana iria cithiaga day school nindu ciana icio nicio si impactaga community directly ucio ni mubango wa ciana citu ndina mubango wa mbeu njethi na atumia na anake aitu wa boda boda na tureta mubango ucio tupange kesho economic empowerment programs ni tu hianite na turathi na mbere kuhiana kigina gia ciringi 100,000 per group getha mahote gwikuria uria mekaga ni kurehe project proposal kuria wabici yanga Kiruguya kwa DCC tukarora proposal yo tuka approve na tukahota kumaitukiria mbeca icio ta grant mbeca macokagia
under that program ya economic empowerment twina flagship project ya beekeeping tugathi tuga support community most of them ni jesi kuria mina ya mito na kirimaini tukahakikisha ati nitwa dondeka setup tukamahe beehives tukama connect directly na market and selling agent gukumwena wa Nairobi ketha ati product hiyo yatuika ya kumaterialize no guka endetio directly maka benefits ucio ni gumuvango twinaguo wa economic empowerment na value addition andu aria mareka packaging ukorwo ni maundu ma kuhakikisha ati no korwo anake aitu ni marenda kuruta mawira hana haria biashara cia car wash ni turama support ketha mambiririe biashara muvango ungi twinaguo ni wa lighting project ndakwira kuria mwena wa Mwea ni tugoete 40 million ya lighting thoko cia Kirinyaga ni tugukorwo tugika street lighting at least for markets ni undu wa security atumia ni maranjiraga imona ni mahura gongeta akinuka ni most of the time atumia na nakiambura bura ni marutaga mawira maya utuko ni undu marauma thoko late na aya ngini ko for transport ila to kisha to enhance security andu mahote kuruta wira niturakorwo na rehabilitation ya thukuru citu twina thukuru citu cikoretwo citiganeirio for a very long time na ningwena kuria nginya bunge itu mahakikisha ati kigina kiria maheagwo ni undu mubunge aheagwo more than 145 million per financial year ndakwira aheagwo 28 mahakikisha thukuru citu ni cieko facelifting project hiyo tura ruta kuria mwena wa Raimu twina project ingi kuria mwena wa thukuru wa Marurumo kuria Mwea ketha tuhe ciana citu dignity at the same time twina project ya mai kana water project netugukorwo tukienja ithima mena ngurani kinya county we communities iria citari na mai ketha mote gukorwo na clean water tandu makuria mwena wa Mwea uria murinduko South Ngariama methina wa mai muno uria mwena wa Kariti ward nitugukorwo tukiheana matangi nituyol nino niroka turenda andu meke storage na meke kindu twitaga water harvesting tugukorwo tukilias na ministry ya water guthondeka na kuhakikisha ati nitura implement water harvesting programs in the same time nitwina partnership na ministry ya energy waka biogas nitugukorwo tukihakikisha ati nitureka model biogas setups in Kirinyaga County ketha tuhakikishe nitwa support clean energy na bado ningoreto ngika distribution ya energy saving jikos na ngenkanija ndo mahande miti ketha to combat climate change issues norenda gite kia ndia giki ni kiuria kirori mundu arori kai marenda kuhenomia andu nimo makuheaga giti andu nimo ebuliza muhesh kama anataka kiti ya ndia ama ni ukweli ndio na campaign ati ama ni ukweli kama ni ukweli aseme mapema kai kwina story hiyo kai ground na maundu ninge kwina maro wandia ndangava ndenda gite kia ndia hai mundu roria geithia muhesh na umuria kana ni arenda gite kia ndia aseme mapema maundu no kahora mareke mucere ohwe kiuria giki ndiarwo ndikareke uthio itoritie tondu wi thiini wa bunge murareka gwikira subsidy ya maguta ni kita thirikari na hihi kana maguta no Kenya mena goro ati maro a Tanzania mena raithi murushene ule kiuria kina bata na kaingi ni twendaga muno kuhanyukira short term kana quick fixes na tukariganirwo ati quick fixes yokaga at the expense of a long term solution ukorogwe kindu gitwikaga very very highly abused ni subsidies na subsidies andu maririkanaga thirikari gutire mbeca ikoragwo nacio cia subsidies mbeca cia subsidies ciumaga muhuko waku koguo no niendererea it is tax okorwo muthe ni gwekirwo subsidy ya maguta mbeca icio ni we uririha na in the former government subsidy ile yekiriro ya fuel na ile ya mutu subsidy on ndio turariha thaici ni Kenyan taxpayer arariha thaici mbeca ni cia allocated in the budget no cia thire mihuko ya andu anini koguo subsidies cikoragwo very prone to abuse ugakora ati andu aria mara benefit kana andu aria marathondeka
mbeca nĩ andũ anini na nĩ we ũtamũkenya ũkũrĩhĩra nĩ ũtatha ici budget-inĩ maguta tũrarĩhire 45 billion icio nĩ mbeca ingĩrateithirie handũ thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza no mbeca icio cirauma mbuko-inĩ witũ na subsidies thaa ici tũngĩkĩra tũririkane nginya IMF International Monetary Fund nĩ ĩheanĩte warning na ĩkĩheana structured guidelines atĩ okorwo nĩ mũrenda tũthiĩ na mbere kũmũkovithagia mbeca na nĩ mũrenda gũkorwo na stability ketha mũtigathiĩ into recession ta countries ta Greece mweherie subsidy nĩ ũndũ harĩa tũrathiaga hatirarĩ handũ hega na ũngĩrakorire atĩ subsidy harĩa ĩrĩ thaa ici na what it is taking from the Kenyan taxpayer tũngĩrathire irima-inĩ tũririkane twĩna around 2 billion euro bond ĩrĩa ĩramatua na no nginya tũrĩhe mbeca icio na no nginya twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ nĩ ta ũthiĩ ũkove bengi na nĩ ũrenda kũmahe terms and conditions ũrĩa ũkova na ũrĩa ũrĩmarĩhaga you know no nginya twĩtĩkĩre harĩa tũrĩ ta economy na to Kenya maguta mena thĩna kũndũ ta United Kingdom kũndũ ta US kũndũ ta even our neighbors Tanzania na kũrĩa kũngĩ it is a world issue it is a world issue nĩ ũndũ tũwĩ OPEC the oil the countries iria cikoragwo nĩcio ciraruta maguta kwĩna a bit of ndemwe nĩ makinyaga magakinyangia hanini ketha mongerere mbeca nĩ tũĩ kwĩna of course haro iria ciĩ kũrĩa Russia thaa ici rĩu we have a new front kũrĩa Middle East Israel na Gaza koguo harĩa tũrĩ na nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩhihinywo hanini some more no nginya twĩtĩkĩre na niĩ nĩ njũĩ maũndũ nĩ mekwagĩra and we are doing our best as a government kuhakikisha atĩ nĩ twakinyia mũikari wothe wa Kenya harĩa agĩrĩirwo gũkinya no nĩ njũĩ there is a lot more we need to do nĩ ngwenda warĩrie mũikari wa kĩrĩma tondũ tũtũraga nĩ mwĩhoko no nyenda woe mweke ũyũ twĩna ndagĩka ta igĩrĩ ũmwarĩrie mũikari wa kĩrĩma ndĩmwĩre tũririkane atĩ nyũmba na rika itimanagwo na tũririkane twĩ rũrĩrĩ na tũngĩgayũkana ta rũrĩrĩ nĩ twaninu kana arĩa matatwendete nĩ mona handũ mangĩtwenjera irima na tũririkane atĩ rũrĩrĩ nĩ tugaga monopoly of numbers tũririkane thaa ici nginya njohi iria tũrahũrana nacio cia ibango tũrahũrana nacio nĩ ũndũ nĩ ũrakora population itũ nĩ ĩrathiĩ thĩ ugakora anake aitũ nĩ maingĩrire njohi-inĩ na drug substance abuse tũririkane ta community tũnyitanĩrĩre ta community ũrĩa community ici ingĩnyitanagĩrĩra na tũririkane atĩ tũngĩaga kũrorana kana ũkarora kwa neighbor kũrathiĩ atĩa wĩcirie ũhoro wa gwaku ona rũciũ nĩ ũgakorwo na kũu ũreciria ndũrĩ nakuo koguo tũnyitane ta rũrĩrĩ twendane ta rũrĩrĩ na tũririkane thabarĩ ĩno gũtobora no tũthire twĩ ithuothe tũngĩthiĩ tũgayũkĩte gũtirĩ handũ tũgũkinya na gũtirĩ handũ tũgũkorwo tũkĩgwatĩra kĩrĩa tũngĩenda ta rũrĩrĩ wĩna ciana nyingĩ mũno kũrĩa kaunti ya Kĩrĩnyaga arĩa maugaga ũyũ nĩwe maitũ witũ na rũciũ nĩ Mashujaa Day ndũkĩmendithĩrie thigũkũ njega nĩ ndĩrendithĩria aikari a Kĩrĩnyaga kaunti thigũkũ njega ya Mashujaa Day na timu yakwa nĩ ĩgakorwo kũrĩa ground mwena wa Mwea celebration mwena wa Kĩrĩnyaga Central mwena wa Ndia na mwena wa kũrĩa Gĩcũgũ getha mamũrehere ndũmĩrĩri ya wabici ya woman representative na project iria tũkoretwo tũkĩmũrutĩra na iria tũbangĩte kũmũrutĩra in the next financial year ndĩmwendete mũno na Ngai wa muoyo amũrathimage hingo ciothe. Thank you. Asante sana nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũgenera rũcinĩ rũrũ Mama County na nĩ ngatho na wathiĩ kũrĩa kaunti ya Kĩrĩnyaga ũngeithĩrie Senator Kamau wa Mũrango. Nĩatũkenagia nĩ ũndũ wa nyĩmbo na nĩ njamba nene nĩ njamba ĩtuĩkĩte onawe oroho na atongoria ciothe anini nĩ mũtuĩkĩte kĩonereria kĩega kũrĩ youth. Keep it up. Thank you. Tumana Mama County wa Kĩrĩnyaga etagwo Gaceri rĩu nĩrĩo ananagio narĩo na ndarakaraga nĩ gwĩtwo ũguo tondũ nĩ ugaga yes nĩ njĩtĩkĩrĩte na nĩ mũgeni witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ
ciarĩte wega thaa ithatũ na ĩkahĩtũkia na ndagĩka ũroigĩre tũrathiĩ metha-inĩ ya mohoro wona twacokereria thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ rĩngĩ nĩrĩo ithaa rĩa mũthia gĩũkanjĩta Henry Kissinger nĩ thaa ithatũ na ndagĩka ithatũ tũgacũnga mũhera.